Tarĩki nĩ 5 naguo mweri arĩ wa Mũgira Njara ngagĩkũgeithia na ngagĩkũnyita ũgeni gũkũ nakuo arĩ nĩ metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwainĩ ngĩkũmenyithia marĩa makĩhanĩkĩte na magakĩyumĩria ituri ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Akĩrĩ nĩ mũthĩ wa mũtuarũrũ kana wa Sunday, ngakĩhoka atĩ nĩ ũkorirwo ũgĩthiĩ kanitha na wakimĩra. Rĩu tũkĩnyitanĩre tũkĩmenye ũrĩa bũrũri wagĩtinda ũkĩgariũra, no mbere ndareke twambe twamũkĩre matemo. Na thĩinĩ wa mohoro hwainĩ andũ 58 nĩo makuĩte kumana na mũiyũro wa kĩguũ maĩ mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru. Idadi ya waliotuacha imeongezeka mpaka watu 228. Andũ 228 nĩo makuĩte kumana na mĩiyũro bũrũri-inĩ, na ũũ nĩ kũringana na mwaria wa thirikari. We have no time to listen to nonsense and theatrics. Na munini wa President Rigathi wa Gachagua gũthingata atongoria gũtiganĩria ũteti ũtarĩ kĩguni na gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ. Na ngagĩkũnyita ũgeni rĩu tũgĩkorwo tũkĩrikĩra na njĩra kana na njĩra njagĩrĩru marĩa tũgĩkũharĩrĩirie. Ngagĩkũririkania maragĩgũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ at Mũthingi TV, YouTube nĩ Mũthingi TV. Niĩ ngĩkwamũkĩra arĩa akwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Na tũkĩanjĩrĩria na ciĩgiĩ mĩiyũro ya kĩguũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ rĩrĩ mbura nene ĩgĩthiĩte na mbere na gũthanda na ituri ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na gũtiga hathara kana gũtiga Akenya magĩtara hathara oro ũndũ ũmwe na ikuũ. Mwena ũrĩa ũkĩgomeirwo na njĩra nene nĩ mwena wa Mai Mahiũ gũkũ arĩ nĩ kaunti ya Nakuru kũrĩa wandĩkithĩtie andũ 58 gũkinyĩria rĩu arĩa morĩtwo nĩ mĩoyo yao gũkũ matigari kana mĩhang'o ya gwethana na matigari ma angĩ arĩa magĩkorwo makwamĩte ĩgĩthiĩ na mbere. Riboti ĩno ĩgĩtũhingũrĩra mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ. We are now moving our displaced persons or people from this facility to another facility about 10 minutes away from here. And the reason being, as you can see, we are in a school, so eventually the school will need its facilities to get ready for the kids to come back to school. But what we have done, we have split. We had about 304 displaced people, and about which were about 90 households. So what we have done, we have split it into two groups. There were those before the water, the flooding, were renting the homes they were in. So those ones have agreed that we have helped them, we have come together, helped them with rent for 3 months. Our death toll is now at 58. Initially it was 55, became 56 for a reason there. Now we have the two, so we have 58 confirmed dead. We still have 32 missing, but obviously when the two are identified, perhaps the number will reduce to maybe about 30. And what is now happening is a lot of areas that we had thought were probably safer are no longer very safe. So what we are doing in combined effort with those mapped areas, with our administration led by our county commissioner, the chiefs, the DOs and all that, is making sure that those people, those families in areas that are not safe are being asked to move to safer areas, because we do not want to have this sort of a tragedy again, and especially when we all know what can happen out of that kind of a disaster. Mvua bado inaendelea na tunaogopa. Kuna damu iko pale, kuna pale Magena pale Matches. Tunaambia watu wajichunge kwa sababu hiyo ikivunja bado itakuja area hii. Kwa hivyo ni vizuri watu wajichunge. Kiona serikali, msemo wa serikali ni kwamba hata hakuna shule. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ituri ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ igĩtanyĩtwo gũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere kwamũkĩra kana kũgũmĩrwo nĩ mbura nene na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũgĩkorwo ĩgĩkinyĩria mweri kana mweri ũkĩte. Thirikari kũgera mwaria wayo nĩwe Isaac Mwaura maugĩte atĩ gũkinyĩria rĩu andũ 228 nĩo makĩrĩkĩtie kũrwo nĩ mĩoyo yao gũkũ angĩ makĩria ya 223 magĩthiĩ kana makĩhutio nĩ mĩiyũro ĩno. Nĩyo riboti ĩyo. Ituri ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ itanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mbura nene na ĩtanyĩtwo nginyagia kura mweri ũkĩte. Thirikari kũgerera mwaria wayo Isaac Mwaura yugĩte atĩ gũkinyĩria rĩu andũ 228 nĩo mandĩkithĩtio gũte mĩoyo yao kumana na mĩihũro ĩno gũkũ andũ makĩria ya 223 makĩhutio nĩ mĩiyũro ĩno. Tunasikitika kutangaza kwamba idadi ya waliotuacha imeongezeka mpaka watu 228, kumaanisha watu 9 wameongezeka tangia jana. Jana walikuwa watu 219, na hawa 9, 7 ni watu wazima na 2 ni watoto. Watu ambao wameathirika na mafuriko haya, idadi imeendelea kuongezeka mpaka watu 223,198. Kaunti iria ihutĩtio na njĩra nene nĩ mĩiyũro ĩno nĩ hamwe na Homa Bay, Kajiado, Nakuru, Mandera oro ũndũ ũmwe na kaunti ya Nairobi. Aikari arĩa maikaraga gũkuhĩ na kũrĩa kũngĩgũmĩrwo nĩ ũgwati kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩthamio kĩa hinya. Kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni Homa Bay, Kajiado na Nakuru. Homa Bay, Kajiado, Nakuru, Mandera na Nairobi, na hususan hapa Nairobi. Na serikali imeshaanza kutoa hawa wenzetu kutoka manyumbani mwao. Watu 163,000 wameweza kuondolewa na wataweza kusajiliwa katika mpango wa nyumba wa serikali, na hakuna mtu yoyote ambaye ataruhusiwa kurudi katika karibu na mito 17 ya Nairobi. Na pia tuseme kwamba tunaomba ufadhili zaidi kwa kutoka nchi za kigeni. Tunashukuru kwamba sasa hivi tumepatiwa chakula na vifaa vingine tani 80 kutoka kule Uarabuni, kule Dubai, UAE, na tunaomba wengine waweze kutunga mkono kama serikali na pia wa Kenya. Gũkinyĩria rĩu riboti ĩmwe ya mũrimũ wa kũharwo gatema nĩyo yandĩkithĩtio kaunti-inĩ ya Tana River, gũkũ nayo kaunti ya Marsabit ĩkĩandĩkithia riboti cia andũ gũkorwo makĩharwo. Mwaura no na kũrĩ ũguo nĩaugĩte atĩ bũrũri ndũrĩ ũgwati-inĩ, gũkũ akiuga atĩ nĩwĩharĩirie kwamũkĩra agendi, akĩnyararithia riboti o ciothe cia bũrũri gũkorwo ũrĩ hatĩka-inĩ. Are subsiding and travel advisories requesting tourists not to visit should be ignored. Kenya remains safe for tourists. Hakuna. Brian Mwai, Look Up TV. Haya, na ngai kwihoka atĩ kana onawe mwita mwĩroreri witũ oro ũndũ ũmwe na mũkenya nĩ ũgĩthiĩ na mbere na ũkorwo ũkĩgitĩra kumana na mĩiyũro ĩno, ũkĩragwo atĩ njamba kana mũtino ndũrĩ njamba, koguo nĩ wega ũgĩkorwo ũkĩgitĩra ona mĩiyũro ĩno. Tũgĩtigane na icio, nake mũnini wa president nĩwe Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩthiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia kana na gũthingata atongoria gũkorwo magĩteanĩria ũteti ũtakĩrĩ na kĩguni na gũkorwo magĩkĩrĩra harĩ gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ. Gachagua nĩarĩtie arĩ kanitha-inĩ mwena kana kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa akũgomithanĩtie kana kũnyitanĩra na etĩkia igongona-inĩ ũhorithia wa mbeca, na kũrĩa agĩthiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ ndarĩ hĩndĩ kana arĩtĩkĩra gũkorwo agĩthikĩrĩria na kũingĩrania na ũteti ũtarĩ na kĩguni. It pains me a lot when I see our leaders tearing each other. It pains me. I want once more, I called the governor, I called the MPs, I called the MCAs, and I tried to put them together so that we have peace and we have development in this county. Let us be truthful, because zile report za Auditor General zenye zimetolewa saa hizi ni zile za serikali zilipita. Matters touching on accountability. Let me say in front of this church and before this church and the people of God, as members of parliament, we have no apologies to demand accountability, both at the national government level and at the county government level. At the counties of Kiambu and Nairobi are leading our country in matters and accountability and misuse of public resources. That must come to an end, and I say that without any fear of contradiction. Kazi mingi sana ya kufanya. We have no time to listen to nonsense and theatrics and drama. We want to focus on the job that tulipewa na watu ya Kenya na ile ambayo tumepewa na rais. Tũgĩtigane na icio tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nayo ngwatanĩro ya andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩgĩthingatĩte thirikari Gũgĩkorwo makĩarĩra mĩtaratara mĩandũku ya gũtigĩrĩra atĩ andĩkani aya oro ũndũ ũmwe na otheria nĩ makĩgĩa na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra wao. Rĩtana rĩrĩkĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno nĩwe Jacqueline Mugo, na kũrĩa augĩte kana akĩaranĩria na andĩki a mohoro arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru kĩgomano-inĩ gĩa kũhingũra mwaka kana mwaka kĩa ngwatanĩro ĩno. Gũkĩrĩ ũguo nĩ augĩte atĩ wagi wa kĩgĩna bũrũri-inĩ nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie ũthũkangia wa biacara kana ũhotomi wa biacara gũkũ bũrũri-inĩ. Kenya has faced a prolonged period of economic challenges, significantly impacting microeconomic performance at grassroots level. The trend has continued this year. Many of our enterprises are closing, downsizing, or relocating to neighboring countries due to the high cost of doing business. In contrast, in regulatory processes and offering incentives for growth and expansion. These are measures which are crucial for unlocking the full potential of our economy in this region and ensuring that economic growth translates into tangible improvements in the quality of ordinary Kenyans who we know are suffering today. The Federation is deeply concerned about the suffering of Kenyans and that Kenyans have nowhere to go when they need medical. So that you can clap if we move from the I cannot practice. Prepare, prepare, prepare. There's members who have sat here and make sure that there's a. Let this gentleman from Boresha Sacco come over here to cross for us. Na tũgĩthiĩ na mbere na nĩ atĩ mũmbunge wa mbere ya rũgongo nĩwe Geoffrey Ruku nĩ agĩthingatĩte kana nĩ endekithĩtie gwĩkwo kwa mendekithia merũ harĩ rũhonge kana harĩ kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ nĩyo TSC, na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arimũ othe nĩ makorwo magĩthaitĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kũrĩa arĩtie arĩ mathiko-inĩ ma mwarimũ Lawrence augĩte atĩ kamĩtĩ ĩno ya TSC hamwe na honge ingĩ cia arutani nĩ ikoretwo na ungumania mũkĩrũku, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arimũ magĩthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka mĩtũrĩre-inĩ yao. Aria aciari gũkũ gwetu mbere no mathĩna marĩa maiguaga ti maingĩ. Ũmũthĩ nĩ mwĩre nyitĩrĩre bamĩrĩ makĩria 5 iria nyũmba ciao ciũmũkĩte nĩ mbura ĩno. Wanangĩendaga rĩ nĩna mbeca icio cia gwaka mĩciĩ yothe 5 ndĩnayo kĩrĩguo. Koguo akorwo thirikari andũ arĩa mahetwo wĩra nĩ thirikari matirauta wega, andũ acio magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa? Nĩgetha mũthenya tũkae gũteta wa mũthenya tũkae gũteta? Hapana, tutahakikisha ya kwamba wale ambao wamepewa jukumu na serikali kuu tumewasukuma mpaka watie bidii katika jukumu yao, wafanye kazi kulingana na vile wanapaswa kuwa wanafanya kazi. Akatukugwa. Mimi kama mbunge najitahidi juu chini nikahakikisha watoto wanakunywa uji. Akatukugwa. Niko igwete aba aba kwa mulidi kwena ngira kwena ucoro. Niko igwete kiro kingara kina ucoro. It's because you are working extremely hard. Na kama wewe ufanye kazi na bidii na uko katika ofisi ya serikali, tutakumulika. Tutakumulika kabisa. Na tunajua rais na naibu wake wanafanya kazi na bidii. Na sisi pia tutie nini? Bidii. Ili maisha ya wananchi wa Kenya, maisha ya wananchi wa Mbeere North ibadilike. So me, I'm talking with bitterness because I know we are in several sessions with Mwalimu Mose, Principal Mose. I had a meeting also with my brother, late Mwalimu, trying to see how he can be assisted. But the institutions which are responsible for that, they move at a very, very slow speed. Because their main concern is who is going to be have. Riboti yo kuma mwena wa Embu nĩ ĩragĩtũhe mweke tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini, no ngagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria naniĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV. Ũngĩgĩikia ndũmĩrĩri hau no tũkorwo tũkĩaranĩria, no ũngĩkĩhiũka akaunti yakwa ya Facebook @Muthingi Job ũikie hau no ngũgĩkorwo ngĩgũtambũra. Njĩtĩkĩrie ngĩkorwo ngĩkĩrwo hanini rwakwa nĩ amu nĩ ndĩragĩcokereria na mangĩ maingĩ. Ndĩranengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba. Mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu rĩ, no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui niĩ ndiũĩ tu nohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi ndĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tugakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. O mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma gwĩtanio na kamũciĩ, no to kamũciĩ tu, amu nĩ kamũciĩ gathaka na kagemu karĩa kamũhingagĩria merirĩria ma ngoro yake. Ĩ hihi ũũ nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩa kĩa kĩa nyũmba ĩno ũrĩ, kana hihi nĩ waki wa nyũmba ĩno, kana nĩ indo iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩno? Nĩ ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na merirĩria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataaramu a waki, tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana nani Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ũgemu. Na nĩ twagĩcokereria Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ twĩko tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩrĩirie metha-inĩ ya Mũthingi TV mohoro hwaĩ-inĩ. Tũhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Nandi, na nĩ atĩ aikari mwena ũyũ nĩ makĩrũrũnganĩte magĩtetia gũthũka gwa bara oro ũndũ nĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwena ũyũ. Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩcũngĩrĩire gũtharara kwa mĩhang'o ya ũkui bara-inĩ ĩno, maabitha a borithi magĩcũngĩrĩrwo kũingĩrĩra nĩguo kũharagania arũrũngani aya arĩa makũhingĩte bara ĩno. Kuna mama amezalia pale Chebil, sababu hili barabara ndio limesalia ya kupitisha watu. Barabara la Amai lilivunjika jana usiku, hilo ndio limefanya sisi wote tumetoka. Ukijaribu kuangalia barabara hii inaunganisha centers nyingi katika hapa katikati. President alikuwa hapa, amekuja hapa mara 3 akilete basi ya Gombe, akasema hii barabara inaundwa, akalete basi ya Kechire. Kiingereza mingi tu wametenga, sijui pesa wanatenga wanapeleka stokani. Sisi tunataka tujue hii barabara, hii majani hawanunui. Wanalipa mfanyikazi shilingi 6, tena wanakosa kupima hiyo chai. Inakosa kufika factory. Sisi tunataka tuulize faida hii chai inaenda wapi? Tumehangaika, wamama tunabeba chai kutoka kwa mashamba mpaka kwa hii barabara ya lami ndio ichukuliwa na magari. Hata ukiangalia yenye inapita Kapsarusuri kwenda Kaptoroi bado ni mbaya. Ninauliza, wakati mnakuja kuomba hapa kura wakubwa wetu, mnaomba kwa amani, mnatudanganya mtatuundia mabarabara, mtatusaidia, mkishapata kura hatuwaoni. Ndio. Kuna mama amezalia pale Chebil, sababu hili barabara ndio limesalia ya kupitisha watu. Barabara la Amai lilivunjika jana usiku, hilo ndio limefanya sisi wote tumetoka. Ukijaribu kuangalia barabara hii inaunganisha centers nyingi katika hapa katikati. President alikuwa hapa, amekuja hapa mara 3 akilete basi, akasema hii barabara inaundwa, akalete basi ya Kechire. Kiingereza mingi tu wametenga, sijui pesa wanatenga wanapeleka stokani. Sinataka tujue hii barabara, hii majani ya wanunui wanalipa mfanyikazi shilingi 6, tena wanakosa kupima hiyo chai. Inakosa kufika factory. Sinataka tuulize faida hii chai inaenda wapi? Tumehangaika, wamama tunabeba chai kutoka kwa mashamba mpaka kwa hii barabara ya lami ndio ichukuliwe na magari. Hata ukiangalia yenye inapita Kapsarusuri kwenda Kaptoroi bado ni mbaya. Ninauliza, wakati mnakuja kuomba hapa kura wakubwa wetu, mnaomba kwa amani. Mnatudanganya mtatuundia mabarabara, mtatusaidia. Mkishapata kura hatuwaoni. Ndio. Kĩrĩ ũndũ ũngĩ tũgĩcenjie kĩratũ na tũgĩkĩre kĩaraba tũkĩhiũke nginyagia kũrĩa iharo-inĩ nakuo tũgĩka biũ maũndũ makĩhana atĩa na ciana cia atumia iragĩthiĩ na mbere na kwĩgarĩka na njĩra ĩhana atĩa na nĩ atĩ bamĩrĩ ya ũrĩa wakĩrĩ mũteng'eri ngũthi wa mahenya ma kiro kana ma kilomita 10 nĩ Agnes Tirop nĩkĩrugũrĩtie wabici ya mwanya ya gũthĩngĩcĩra wagarari wa ihoto cia andũ na makĩria atumia na arĩa magĩtũngagio mbara cia kĩmĩciĩ. Nĩ wabici ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte ta Tirop Angels. Wabici ĩno ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet ĩgĩtanyĩtwo ĩkorwo ĩgĩthĩngĩcĩra na gũkinyĩra atumia kana andũ arĩa makoragwo magĩtũngio ngero ici. When we started Tirop Angels, we started at a point where we were at our lowest. We had lost Agnes. We were seeking for answers as to why gender-based violence had to take Agnes away. And for all of us, we did not see the signs of gender-based when you looked at Agnes. She was a beautiful girl who smiled, and everywhere she went, she left, she inspired everyone, and that's why we are still following on her footsteps to this day. And when we started this Tirop Angels, we were going to villages to speak about gender-based violence. We thought we were going to camps, especially to talk to athletes. But as more people came to us and report issues of GBV, we realized that it is a pandemic that is affecting everybody in our community and especially and then the whole country. Elgeyo Marakwet, there is a big red flag of GBV. And the leading GBV here in Elgeyo Marakwet is defilement. Watoto wetu wa Don't Touch. Kuna project mzuri ambayo inakuja ya kuwalinda watoto na tutaweza kushirikiana na wao. Asante. Hatuwezi kupoteza kina Agnes tena. Kaunti yetu iko katika kaunti 22 ambao imewekwa the red alarm. Katika Kenya mzima sisi tuko katika ile 22 counties being red. Inasema hapa GBV ni hotspot. Na tukirongoreria riboti ĩngĩ ĩgiĩ mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FKFPL na nĩ atĩ atongoria a ligi ĩno nĩo Gor Mahia nĩ marayũkirie ũhotani mbĩtĩka-inĩ ya ĩrĩa ĩnanĩtio ta SportPesa Derby thutha wa kũrumia kĩrabu kĩa Murang'a Seals na bao 3-1 nĩ hambatano ĩrĩa ĩthakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa SportPesa Arena kaunti-inĩ ya Murang'a. Austin Odhiambo na Benson Omara nĩo marabungĩire timu ĩno ya Gor Mahia nake John Kiplagat agĩbungĩra bao ya mũmwe kĩrabu gĩkĩ kĩa Murang'a Seal. Ĩno nĩyo riboti ĩyo ĩgiĩ mbĩtĩka ta SportPesa Derby. Ngarangano gatagatĩ ka Murang'a Seal na kĩrabu kĩa Gor Mahia na ĩrĩa yũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta SportPesa Derby nĩ ĩrahambatanĩrwo wikendi ĩno na kũrĩa atongoria a ligi Gor Mahia marathire na mbere na kwandataria gĩthũri gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi thutha wa kũgaragaria Murang'a Seal na bao 3-1. Bao cia kũgarũ igĩbungwo nĩ Austin Adhiambo na mũgwĩmi wa bao Kabocha Benson Omara arabunga bao 2 gũkũ John Kiplagat agĩbunga bao ya kũgiria maithori ya Murang'a Seal. Ona gũkĩrĩ ũguo, nyabara wa kĩrabu kĩa MC Juma Abdalla nĩatũgĩrĩtie athaki ake akiuga nĩmarathakire wega kũringana na ũrĩa marabangĩte, no ĩndĩ mũnyaka ndũrarĩ mwena wao, akĩongerera kuga rĩu marongoreirie kũgĩra ũhotani kiumia gĩũkĩte rĩrĩa magakorwo makĩgenera kĩrabu gĩa Tusker. Kulingana na niĩ coach wa Murang'a Seal, ũngĩona rĩu ũrĩa tũrathaka nĩ tũrathaka wega kuma hĩndĩ ĩrĩa ndokire Murang'a. Ona ũmũthĩ nĩ twathaka wera nĩ twathaka wega ũrĩa kũringana na instruction ya ũrĩa tũgana na strategy. Kĩndũ kĩrĩa kĩũru ni hĩndĩ ĩrĩa twamanengerwo penalty, ũngĩrora athaki thĩ hanini. Mwena-inĩ wake mũthaki Wilson Kamau ndanatigwo na thutha na kũheana mawoni make megiĩ hambatano ĩyo, gũkũ agĩtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa maragerera ta kwaga iharo cikinyanĩirie ikĩro kaunti-inĩ ya Murang'a, hamwe na gũthũka kwa barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ kĩharo-inĩ kĩa SportPesa Arena, na kũrĩa aikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkorwo ĩkĩmathondekera barabara ĩyo. Kwa majina naitwa Wilson Kamau, mchezaji Murang'a Seal. Game imekuwa tough, imekuwa entertaining na tough. Gor Mahia wameweza kuibuka washindi. Kitu naweza sema major challenge ni infrastructure. Regarding Murang'a, MSeal tuko Murang'a County. Murang'a County stadiums hakuna, viwanja zenye ziko za county they are poor, acha niseme poor. Ĩyo nĩyo ĩrananio ta SportPesa Derby ĩrĩa yakĩhutĩirio kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kĩharo-inĩ gĩa SportPesa Arena. Tũgĩtigana na icio, anania atĩ timu ya mũbira wa ikabu ya Kenya Pipeline nĩyo ahotani a ngoga ya silver mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa ikabu gatagatĩ ga timu cia gĩtarũ kĩa Afrika mwena wa Nyarari na iria ihutĩirio bũrũri-inĩ wa Egypt. Kenya Pipeline makĩiyũkĩtie ũhotani wa seti 3-1 makĩhahithia aruna ao a KCB. Tugakimela Kongole team Kenya Pipeline. Tugitigane na icio tukirongoreria mbĩtĩka ingĩ iria ciũĩkaine ta E-League One, na nĩ atĩ Bilal Mohamed nĩwe mũhotani wa gĩtarũ kĩa Afrika mbĩtĩka-inĩ ici cia E-League One gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na iria itabanĩirio mũciĩ-inĩ wa Lagos gũkũ arĩ nĩ bũrũri wa Nigeria. Mohamed atoretie mũng'etheri wake kuma bũrũri wa Nigeria ũĩkaine ta Luke na pointi 3-2. Na riboti ĩyo ĩgiĩ mbĩtĩka cia E-League One kũrĩ macini-inagia cia electronic hau niho ciagĩtũkinyĩria gaturumo ka marĩa tũgĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgũcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ mohoro hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho nĩ wagĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ, ngakĩhoka atĩ no ĩkorwo ona ũkĩmenya ũrĩa bũrũri wagĩtinda ũkĩgariũra. No itanakiumĩra ũmũthĩ akĩrĩ nĩ mũthĩ wa kiumia, niĩ nyenda ngagĩgũtiga na ithagumia. Ũmũthĩ ndĩrakĩenda tũkĩrongorerie kariboti kana karũgano kahĩa ka mũthamaki ũmwe agĩkorirwo akĩharĩrĩria iruga inene makĩria, na rĩrĩa rĩagĩtuĩkire rĩa gũkinyanĩra agĩgĩta ngombo yake ĩmwe agĩkĩmwĩra ndĩrakĩenda ũgĩthiĩ ũkĩnjethere ageni akwa a iruga rĩrĩ, na agĩkĩmwĩra ageni akwa ndĩrenda maikorwo makĩrĩ thungura na gĩthũngũ ciĩtagwo rabbit. Na noguo agĩkire agĩgĩthiĩ agĩkĩgomithania mũcemanio mũnene mũno wa nyamũ ciothe, agĩthiĩ akĩmera rĩu mũthamaki witũ akĩrĩ na igongona rĩa mwanya makĩria rĩrĩa agĩtũharĩrĩirie, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ti ithuothe tũgũkorwo tũkĩingĩra, arĩa ageni ake kana arĩa arakĩenda makorwo makĩrĩ ageni ake nĩ thungura kana arĩa magĩtagwo na gĩthũngũ rabbit, na koguo tigiti cigũkorwo ikĩgatithio kumanagia thaa ici rũcinĩ nginyagia hwaĩ-inĩ, na nĩho tũgũkorwo tũgĩtuĩra, na koguo wagĩkorwo nĩ wakĩmenya wĩ thungura ũgĩkorwo ũkĩgata tigiti yaku ndũgagĩkorwo ũgĩtigwo na nja, na ũguo thungura igĩtuĩka cia kũrũhia na kũgathĩrĩria makĩria ikĩmenyaga atĩ nĩcio iragĩtuĩka cia kũnyitwo ũgeni nyũmba-inĩ kana mũciĩ-inĩ kwa mũthamaki, na makĩambĩrĩria nginya kũgata tigiti iria, na nĩguo gĩkinyire gĩthinga kũgata tigiti na no ĩmwe yagĩtigarĩte, na thungura ciothe nĩ ciagĩkoretwo cia kĩgata tigiti iria, na thungura ĩrĩa ya gĩthaka ĩrĩa ĩtagwo hĩa na gĩthũngũ nĩ yagĩthire ĩkĩrigwo na niĩ ndĩrakĩenda kũingĩra igongona-inĩ rĩrĩa ngũgĩka atĩa na ndikĩrĩ rabbit, na kanyoni gagĩũka gakĩmũkora akĩkirĩte handũ ethikĩire mũno kamũtĩ-inĩ, akĩmũria gwathira atĩa we wagĩthikĩra ũguo, Ĩkĩmwĩra kana thungura ĩrĩa hĩa ĩrĩa ya gĩthaka ĩkĩmwĩkĩra kanyoni nĩ ngwenda igongona-inĩ no ndiũĩ ngwĩka atĩa nĩ amu niĩ ndikĩrĩ rabbit kana thungura ĩrĩa ĩrĩa mũthemba ũrĩa ũngĩ. Akĩmwĩra wagĩkiuga atĩa na nĩ mũkĩhanaine nginyagia rangi amwe nĩ mũkĩnao, thiĩ harĩ ũrĩa ũrakĩgatithania tigiti na ũkĩmwĩre onawe ũkĩrĩ thungura na nĩ gũkorwo agĩkũhe tigiti. Na agĩthiĩ thungura kana ĩrĩa ya gĩthaka ĩgĩkena mũno, ĩgĩthiĩ ĩkiuga onayo no thungura, ĩgĩtia tigiti na ĩkĩheo no ĩgĩtia tigiti. No rĩrĩa yathire gwĩtia tigiti ũrĩa watigarĩte ũmwe, ĩgĩkĩrwo tigiti ũyũ ũgũtigarĩte nĩ wa hĩa kana thungura ĩrĩa ya gĩthaka. Ũguo nĩguo thungura ĩrĩa yorirwo nĩ mweke wa kũingĩra igongona-inĩ rĩrĩa. Karũgano gaka karaturuta atĩa? Nĩ wega gũkoragwo arĩ we, we nĩwe ũ, ikara mũtũrĩre waku, tiga gũthikĩrĩria arĩa angĩ kũrĩa mokaga gũkũhe idea ingĩ kana mawoni mangĩ, no ĩndĩ magatũma wauma njĩra-inĩ yaku kana we kana warega gũikara arĩ we ũgakorwo ũgĩte mĩeke. Nĩ mĩeke mĩingĩ mũno tũgĩteaga nĩ gũgĩtũra mĩtũrĩre yene, nĩ gũkĩremwo kwĩĩtĩkĩra ũrĩa tũtariĩ. Ti kuga atĩ ndũkage ũgĩtige gwĩkaga wega, nĩ wega gũthiĩ na mbere na gwĩkaga wega na ũrũgame na principles ciaku. Nĩ ithagumia rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kwendithĩria mahinda mega kũrĩ arĩa magĩkinyanĩria mũtambũrũko wa mohoro maitũ. Mũndũ ũgwĩtwo ti Peris Mwangi nĩguo arakĩnjĩrire etagwo, nĩwe mwerekeri wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo ti Max akiuma kũrĩa kwa GFX, mũndũ ũgwĩtwo ti Amos nĩwe mũhũri wakwa wa mbica, nake mũndũ ũgwĩtwo ti Bilha Karuthi nĩwe ũkiuma kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngatho cia mwanya makĩria mũndũ ũgwĩtwo ti Ũwairimũ wa Kĩmani nĩwe mũharĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai kwendithĩria ũtukũ mwega, Ngai wa mwega akũgitĩre na akũmenyere nginyagia mũthĩ ũngĩ. Niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mĩrũthi.